Umwe wa maundu maria makoretwo tuno-ini twa ateti kwa ihinda riu ni ciĩgiĩ gĩthurano kia mwaka wa 2022. Ndeto ĩrĩa ĩronekana ĩtoetwo wega ni mutongoria wa bũrũri thutha wake kuonania morũrũ icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Nyeri. Maundu maingi maria aronekana akoretwo ahingĩrĩirie igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno amaiturura, akiuga arĩa othe mareciria magwĩka ũrĩa marenda tondu ndarĩ na uuge, ati tondu nĩ itĩna rĩake rĩa mũico rĩa gũthamaka mwihenetie muno. Hĩndĩ ciothe ũkaigua no kanua mũndũ ararora cia rũciũ na ndambĩte gũtimiza cio mũthĩ. Oi maratinda gũkũ mana Ndoi meciragia nĩ gũkirangirĩte nĩ ndaremirwo nĩ kwaria nĩ kũmaka. President aroiga atongoria ya mabatie gwĩciria ũrĩa magũteithia muingi ũrĩa wa mathurire no ti gũthiũrũrũka makĩhũraga ũteti. Na nĩguo ndĩrageria kwĩra atongoria othe matige kwĩona mone muingi ũrĩa wa mathurire, matige kwĩenda mende muingi ũrĩa wa mathurire. Ndĩramera nĩ mahũre tũnua tu. Ndoi mareciria atĩ tondu Uhuru nĩ arainũka gũtirĩ kiuga kaiga, amera kahinda gakinya ona niĩ no ngakorwo na kiugo gĩa kuuga. Kaunti ya Nyeri na Kirinyaga ni imwe cia kaunti iria ikuragio kahũa muno. President akimerĩra kũmarũmbũiya na njira ya kũmahe fertilizer ya raithi na kusaidiana pamoja, kusaidia cooperatives, na ndio ile pesa ambao wako nazo za wananchi, tujue wananchi watapata pesa zao kwa njia gani. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ĩno nĩ arugũririe kĩharo kĩa Nyarifo na kĩrĩa gĩtanyĩtwo kwandandũra wonjoria gĩcigo-inĩ kĩu. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.